Ngatho cia mwanya mwĩroreri, nĩ twaingĩra ikereka ritũ rĩa mũthia rĩa ndereti ĩno ĩrĩa tũrakĩrora motungata versus ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũragĩthiĩ tũkĩrora mahoro marĩa makoretwo ho marĩa maratũma Wanjikũ kana mũikari age gũkorwo agĩkinyĩrwo nĩ motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tũkiuma tũgĩthiĩ mburĩki, tũkiuma na mheshimiwa Kĩgathe nake, no rĩu twacokereria, reke twambe tũranie kĩũria kĩmwe. Mũtari wa mathabu kana COB, Controller of Budget, nĩ akoretwo akĩheana mathabu ma kuga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo wastage, mbeca iria nyingĩ irahũthĩka kũrĩa citabatiĩ na gũthiĩ kũrĩa citagĩrĩire. Kaũndũ gaka kangĩkwo atĩa? Na nĩma mwarora ground nĩma mbeca ici nĩ irahũthĩka ũru? Bwana Ikua, njĩtĩkanie nawe. Control of Budget nĩ akoretwo akĩheana budget nyingĩ, even from the national level to the constituency level. Na warora the allocation ya mbeca icio na wa compare na maũndũ marĩa mahanĩka itũra, ũkona hena imbalance ĩrahanĩka mũno, na ũgakorwo ũkĩũria nĩkĩ kĩarĩa kĩrĩa kĩngĩ, kana nĩ ũrakungia wara mathabu-inĩ maya, tondũ ũngĩhota ta mwena ũyũ wa wara in terms of education, warora budget iria ciĩkĩtwo cia mathukuru, wacoka wathiĩ ũhoro wa ici ũyũ wa ĩno yetwo CBC, wacoka wathiĩ to the same same schools ta grade 10, wacemania na arutwo makiuga magĩkwĩra, "Ithuĩ twĩkaga ndĩndaga gwĩka engineering, no our school ndĩrĩ na instrument kana resources cia kũndeithia niĩ njĩke engineering, kiguo ndĩreka different, my direction nĩ different, no tiguo ndendaga." No warora mathabu-inĩ marĩa mekĩtwo thukuru ta ũcio ta wa Kamahĩndu, for example, nĩ warokĩtĩirwo instrument kana equipment cia igũ support mwana wa grade 10 gũkorwo agĩka maũndũ ma engineering. Warora mũndũ ũcio ũkona hena disconnect nene mũno ĩkoretwo ĩkuo between now control of budget na maũndũ marĩa marakinyĩra mũingĩ. Na ithuĩ ta atongoria, it's our responsibility kũmenya what's really, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ tũbatiĩ tuikare thĩ as a, na ta teamwork, tuikare twi the control of the budget, the county government, governor, the MCA area, the MP, the senate, tuikare thĩ na Wanjikũ tũganie atĩrĩrĩ, by the mbeca ici tondũ cioka rĩ, nĩ irima rĩrĩkũ rĩrarĩrwo. Harĩ na example yahanĩkire mũthenya ũngĩ, ndĩragera handũ hetagwo Rũng'ũrĩ, ndĩrakora nĩ mahetwo matawa ma street lights, nĩ marokĩtĩrwo matawa ma street lights almost kilomita ta 3 ũguo, no mokire matawa mana. Matawa macio mana matiĩkĩrirwo shopping center, mekĩrirwo ha mũndũ gate-inĩ, magĩkorwo mere ha mũndũ gate-inĩ, magĩthiĩ mwena ũngĩ, magĩkorwo mere ha mũndũ gate-inĩ. Ũkona this miss oversight nĩ nĩ ĩragwo mũno, even from the county government, from now Sospeter eta MCA, from even the senator, from even us the MP arĩa mekuo rĩu. Na ithuĩ tũgĩũka wathani nĩ tũiga atĩrĩrĩ, tũtirenda kwĩrwo atĩ tũgeka, tũrenda gwĩka. We offer the oversight ĩrĩa yagĩrĩire, we ensure allocation ya those funds ya allocatwo nĩ ciahũthĩka cibatiĩ, tondũ mbeca cia Kenya ciĩkuo, nĩ tũrutaga magoti ma kũigana ma gwaka bũrũri ũyũ witũ, no twakorwo tũitaga mbeca nyingĩ mũno nĩ ũhoro wa either kwĩna cartels, either kana twenda gũkĩrĩa mũno. Ithuĩ tũgĩũka, ithuĩ wathani ũmwe ta kĩama kĩa Jubilee, tũiga atĩrĩrĩ, aikari a Lari na Kiambu na Kenya yothe, after the next election gũtirĩ mbeca ya mũkenya ĩkora. We are going to offer due diligence. Tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria ndagĩka-inĩ ici cia mũico rĩ, nĩ muorota atongoria acio mũno, acio athure nĩ mũretha itĩ, ũngĩheo kanya, nĩkĩ kĩu we wonete gĩtarathiĩ wega ũngĩenda gũkorwo ũgĩcenjia? Njarie gwitũ, tondũ gwitũ nĩkuo ngĩkire mwena wa Lari na nĩkuo Wanjikũ akĩrĩ gwitũ na aciari akwa na famĩlĩ yakwa nĩkuo ĩkĩrĩ. Wa mbere, ithuĩ tũrĩ arĩmi, ũrĩa ngugĩte mbere, tũrĩ arĩmi na mũhuko witũ umaga ũrĩmi-inĩ, na tũngĩhutio ũrĩmi nĩ twahutio nginya kĩmũhuko, nginya mũtũrĩre witũ, the affordable living tũtingĩhota kũ achieve, ona gĩthomo gitũ gĩtingĩkinyanĩra. Niĩ ngaiga ndĩ ta mũturi wa njogu kana njogu ya Lari, he bata tũrore Lari na ritho rĩa rĩrĩ, aya nĩ arĩmi a kũhũnia bũrũri, na marĩa arĩmi a kũhũnia bũrũri, tũrore nĩkĩ gĩatũma ũrĩmi ũthiĩ na goro. Nĩ fertilizer ĩno ĩgĩte goro? Nĩ barabara ithũkĩte atĩ nginya rori kũingĩra harĩa nĩ maigua guoya kũingĩra nĩ ũndũ wa bara, makagũra mboga ciringi 3, makendia mboga Rũirũ ciringi 60? Nĩ maĩ macio mokaga na gũkunyĩrwo, ũkahingũrwo maĩ wiki ĩmwe na nĩ warĩha standing charge, atĩ nginya mũrĩmi ũyũ ndĩa riũa yakinya, mũrĩmi ũyũ ndakona maĩ ma kũrĩma, mĩgũnda yothe ĩkoma January, February, March. Nĩ gĩthomo gĩa ciana citũ? Ta rĩu he thukuru ĩho handũ hetagwo Iria-inĩ ndĩrathiĩ, ndĩrakona ya mabati, atĩ mwana ũcio na nĩũĩ thukuru nĩ incubator ya gũthondeka talent a ndagĩtarĩ, engineer, na ithuĩ mwana ũcio e kĩrathi kwaira gĩthomo nĩ kĩarũgama. Wa mbere nĩ heho, ti gũthiminde, gũtirĩ tairo, nĩ kĩa mabati. Mwana ũcio ana motivation ya gũgatuĩka ndagĩtarĩ Nĩ yagega atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu to manage our resources wega, tũobe leadership ya kũ manage resources ũrĩa kwagĩrĩire, na to engage community kũmenya nĩkĩ kĩramagia mũno, twambe tũthondeke kĩo tũtanathiĩ maũndũ maya mangĩ ma kwa mũhiano affordable housing. Uga ũhoro na sekondi 30. Mũikari wa Rari, ndamũgeithia, thengiũ mũno nĩ gũkorwo ndĩ uge waku na nĩ ndakĩario maũndũ marĩa makĩmũgomera, na njuge twĩ hamwe na inyuĩ ground mũno, na tuoe kandi, tuoe kura, tondũ ihinda nĩ ikinyu tũcenjie maũndũ marĩa makoretwo magĩtũthĩnia, tũmathondeke, because we deserve better, kana nĩ tũdeservĩte maũndũ mega ta aikari a Rari. Yes. Thengiũ mũno. Ũcio agĩtagwo Mũirũrĩ Njogu kuma kũrĩa Rari, na nĩ agĩkorwo arĩ mũgeni witũ mũturi, ĩ mũturi ngacũnga mũhera, na nĩ tũgũkĩmwĩta o rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria mũikari. Kĩgathere, tondũ nĩ ũkwarĩtie hau kabere hanini, ngũheo ndagĩka 2 tu nĩgetha tũtige kuorota kĩara-rĩ, nĩkĩ kĩu we ũngĩneo kanya ũngĩka kũgarũra itũra rĩu andũ matige kũrĩra nĩ kĩrĩa mararĩrio? Thengiũ mũno mũikari wa Gĩkũyũ. Namba ĩmwe, gwitũ Gĩkũyũ tigwo na mĩgũnda ya kũrĩma, tondũ nĩ itũra rĩkuhĩrĩirie Nairobi, andũ aingĩ marĩaga na biacara. No nyambe njuge atĩ andũ aya metagwo SMEs, SME aya ahũri a biacara nyinyi, no ndĩma empower. Number one, menye ũrĩa mekũhota kũheo rũni rwa wega mekũrĩha interest nyinyi na a longer period of time. Number two, gwitũ no gũkorwo na industrial park. Ongorwo nĩ gwitũ Gĩkũyũ tũnĩmbĩte mũndũ wĩtwo Mũmathai kũrĩa kĩra SGR nĩ ĩgeire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mĩkũyũ-inĩ na Shudacha na Nairobi Thiriũ. Nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo diatomite. Diatomite nĩyo ĩtũmaga ĩthondekaga nginya nyamũ ciĩtagwo icicio, na diatomite yũkaga ĩkagethwo kũndũ kũu gwitũ ĩgathiaga na gũkũ ikamba-inĩ. Kũndũ kũu kũngĩkorwo na industrial park, athuri aitũ arĩa maritaire na ciana citũ iria citarĩ na mawĩra, tondũ hena network ya barabara njega, magathiaga kũrĩa kĩanda makahota kũgetha diatomite ĩyo, makahota kuonaga mawĩra ma mũthemba ta ũcio. Number two, o kũu kĩanda nĩ njũĩ kwĩna ũhoro wĩgiĩ njũkĩ. Njũkĩ nĩ irarĩmwo mũno thikũ ici, na njũkĩ cina mbeca mũno okorwo nĩ ũkĩ. Handũ ha kũrehaga njũkĩ kũhũra andũ thĩinĩ wa campaign kana thĩinĩ wa public rally tũronire kũrĩa tũkĩheo njũkĩ, rĩu andũ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ kũrĩma njũkĩ kũndũ kũu na no mahote kwendia ũkĩ. Indo icio ciothe SGR, mũgithi ũcio wa SGR wĩ hau ũguo rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ tũkũhota kũruta indo citũ kũndũ gũkũ igathiaga na SGR kũrĩa mũndũ wĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo na kũndũ gwĩtagwo Mombatha, tondũ network ya barabara nĩ njega mũno. Number two, kũ empower youth itũ na njĩra ĩyo ngwĩrĩte ũhoro wa nyamũ ĩtagwo kĩrĩa Y5 na maũndũ megiĩ content creation. Andũ acio nĩ andũ mena a lot of innovation, no ndĩma empower. Atumia aitũ arĩa matũraga me harĩa maikarĩte mama mboga, ndĩmahe nyamũ ĩtagwo affordable kiosk, cina andũ metagwo andũ a county government makorwo na handũ hega ma kũrutĩra wĩra. Uga ũhoro rĩu. Wa mũico, njĩre andũ a Gĩkũyũ, aikari a Gĩkũyũ, nĩ ndarĩ kuo mwaka ũcio wa 2022 na mũgĩthura na njĩra ĩmwe nene mũno tondũ nĩ mũnyendete. Rĩu this time ndĩramũria na kĩama kĩa DCP, no nĩ mũhũrani gĩtirũ wa kĩama kĩa DCP, na ndamũthaitha aikari a Gĩkũyũ, ũrĩa ndĩmwendete na ndĩmũthomithĩtie na ũrĩa ndũraga ndĩmũrũrĩire maũndũ megiĩ mĩgũnda na maũndũ matiganĩte na ciana iria athomithĩtie, na ndirĩ andũ ndwĩraga thĩinĩ wa harambĩ ciothe tondũ nĩ mũkĩũĩ SHA itiraruta wĩra. Niĩ nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ mũno na nĩ gũthiĩ na mbere kũmũteithia, na ndirĩ hingo ngamũtiganĩria, na ũrĩa mũmbunge wanyu atekĩte, nĩ niĩ ngamwĩkĩra, ndĩmũrute thĩinĩ wa irima rĩu rĩa thĩna, ndĩmwambararie, tondũ nĩguo nduĩte na ngoro yakwa. Thengiũ mũno mũikari wa Gĩkũyũ, wodi itũ ya Cigũna, wodi itũ ya Gĩkũyũ ya Kĩnoo na Kaina Nacu, inyuothe nĩndamũhoya tu mũnjiguĩre tha rĩrĩa ndĩ mũnene wanyu. Thank you nĩ mũno. Ngatho. Asante. Nake ũcio ĩtagwo Kĩgathĩ Kĩonywe nĩ mheshimiwa na surveyor kuma kũrĩa Kikuyu, gũkũ no kaunti-inĩ ya Kiambu. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgagĩetha kanya tũgĩthondeke na tũkĩarĩrie andũ na tũkĩrore maũndũ kana nĩ megũkorwo o magarũrũkĩte. Ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnengereria Kate Mwaro nĩgetha nake akorwo agĩtiriha mwena wake. Nĩ ngatho Ikua, na ona ithuĩ tũgũkorwo tũkĩoerera hau tondũ mahinda maitũ nĩ magĩkorwo magĩthira. Ndegwa, ngwanjĩrĩria nawe ũkorwo ũgĩtũhe uge waku wa mũthia, na oho ũgĩtwĩre kũrĩa matũũra-inĩ nĩ ũrona ta ihinda rĩu rĩtigarĩte tabarĩra iria irũgamĩte igũkorwo ikinyanĩirio tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Thengiũ mũno Kate. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ thirikari ĩna kanya ga gũthondeka maũndũ, ĩna kanya ga kũrehe service delivery kũrĩ andũ arĩa marabatara na kũrĩa matakinyĩirie ũteithio andũ acio. Mwaka wa budget wa 2025-2026 ũtigĩtie mĩeri 3, noguo ti kuga atĩ matirĩ na kanya, no mahote gũbanga maũndũ. Marehere andũ maendeleo. Thaa ici matigane na siasa. Na ũguo nĩguo tũrahoya andũ arĩa me ground-inĩ mathikĩrĩrie piũ ũrĩa mũndũ aroka kuga, no ti maũndũ ma siasa. Angĩkorwo nĩ service delivery, mamwamũkĩre na mekĩrwo maendeleo mao. Hau hangĩ no nyende kuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ ground-inĩ na nĩ ithuĩ tũrathikĩrĩria andũ. Mateta marĩa mothe andũ menamo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũramenya thĩna ũrĩa wĩna andũ arĩa me ground-inĩ. Na no nyende kwĩra andũ a Mũkũrwe-inĩ West atĩ niĩ ta MCA mangĩkahe wĩra ũcio, ngahakikisha kĩrĩa gĩothe matarĩ marahingĩrio, mathĩna marĩa mothe matarĩ marahingĩrio. Niĩ ndigathiĩ two term, nĩ kũingĩra MCA one term, njoke nduge rĩu ndĩ MP, ndute wĩra piũ, nayo ngũthe one term, thiĩ kĩa gavana. Tondũ ũrabatara tu gũthikĩrĩria andũ kĩrĩa marabatara. Wamenya mathĩna mao rĩ, ndũrabatara gũcoka hau wĩ MCA, ambata hau hangĩ ũkĩambataga na andũ aku. Koguo andũ a Mũkũrwe-inĩ West, niĩ nĩ ngũmũhoya kura. Twambĩrĩirie gwitũ Gĩkira, Gaikundo, Tambaya, Kaheti, Cagacumi, kũrĩa Gatũra, kũu guothe nĩ ngũka na nĩ tũkwaria, tũmenye mathĩna maitũ. Ngĩrĩkĩrĩria Kate, no nyende kũgeithia mami witũ, etagwo Nyina Gatumbo, wa harĩa Gĩkira Gaikundo, nyina wa Gĩtaũ. Njoke ngeithie my sister na my brother Joyce na Wachira, na ndĩmere ũhotani ũyũ nĩ witũ. Njoke ndũme rambirambi ciakwa kũrĩ family ya Dennis Githae. Aya, haya. Bara. Aya, thengio, thengio. Hau niho tũkũrĩkĩrĩria na Ndegwa Gĩtaũ. Ndegwa Gĩtaũ nĩ mũteti kuma kũrĩa Mũkũrwe-inĩ West, kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ngũhe Sospeter Mũmbĩ kanya gũkorwo akĩrĩkĩrĩria. Okay, thank you muno Kate. Wakwa nĩ gũcokeria mwĩroreri ngatho makĩria mũno Nancy na mamu wanyu mũrĩ harĩa mũkĩndĩrorera na Peter Mbũrũ wĩ kũrĩa Qatar, nĩ ndĩrona mũkĩandĩka, thank you very much. Njuge yakwa thaa ici ndĩrĩ ndĩra focus na civic education. Last Sunday nĩ ndĩrarĩ kũrĩa PCA Gateway Church na ndĩrakĩheana ũrĩa county cikĩrutaga wĩra. I'm looking forward gũka na kũrĩa thome PCA, nĩ ndĩrathiĩ kanitha icio ingĩ na mwĩ na kanitha yanyu either thĩinĩ wa Roysambu kana Nairobi County, I'm more than willing to come and conduct civic education. Hĩndĩ ya siasa yakinya nĩ tũgoka kũhoya kura, for now nĩ wĩra. Thank you very much. Thengio, thengio. Mwĩroreri, nake ũcio nĩ Sospeter Mũmbi, nĩ MCA wa kũrĩa Roysambu. Roysambu ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Na mbere ya tũthiĩte, mwĩroreri, hau nĩho twarĩkĩria ndereti, no nĩ ngũtambũra amwe a andũ arĩa magĩkorwo magĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri na arĩa makwĩroragĩra. Ndĩrona Bernard Kamau. Bernard arauga aratwĩrorera e kũrĩa Atlanta, Georgia. Na oho twĩna Ann Kĩgũrũ. Ann Kĩgũrũ arauga aumĩte Mũkũrũ-inĩ Gatũndũ North, no ihinda-inĩ rĩrĩ aratwĩrorera kũrĩa mwena wa Saudi Arabia. Michael Ngigĩ nake arauga aratwĩrora e Zebra, kũu nĩ mwena wa Roysambu. Simon Mwangi nake e Gatundu North. Simon arauga nĩ arenda onake kũhũranĩra gĩturwa kĩa MCA mwena ũcio. Nake Waitha Kamzu Kade e kũrĩa Ruiru. Na ngĩrĩkĩrĩria, Mary Hector araiga nĩ mũthenya wa gũciarwo gwake, koguo ngamwendithĩria happy happy birthday. Na ngĩrĩkia, Patrick Pato hamwe na Carls, inyuothe mwagĩkorwo mũgĩtwandĩkĩra, ngamwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate Muthoni na ageni arĩa ũkiuma nao, na ithuĩ mwena ũyũ tũkiuma na ageni akwa ndakĩmatambũra, nĩ ngatho na no tũrĩmeta rĩngĩ. Ngakĩona mũndũ egwĩtwo Karen arakĩnjĩra e kũrĩa Thĩka, mũndũ ũgwĩtwo Miri nake arakiuga aratwĩrora gũkũ Nairobi. Rachel John akĩrĩ kaunti-inĩ ya Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, taũni ya Eldoret, mũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Trocadero. Inyuothe mwakorwo mũkĩoya kanya gaka gũtwara na ithuĩ, Ngai wa muoyo arotuĩka wa kũmũrathima. Tũkorwo tũkĩmũtiga moko-inĩ mega ma Gathoni wa Njĩhia mohoro-inĩ ma Inoro mĩaraho. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci. Gĩa na wĩroreri mwega na ngwĩraga wĩ mũndũ wa bata.